Nĩ ndakũgeithia ngeithĩka harĩa hothe ũrĩ. Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na niĩ o rĩngĩ, tũthiĩ na mbere na gwĩbundithia kiugo kĩa Ngai. Thengiũ mũno makĩria, Ngai arokũrathima harĩa hothe ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ ũrĩ, Ngai arokũrathima. Thengiũ mũno makĩria. Ndioyaga ũndũ ũcio wĩ wa kawaida na ngoro-inĩ yakwa ngakena mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũma tũnyitanĩre niĩ nawe. Na ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Genesis nĩrĩo Kĩambĩrĩria na tũgũthoma Kĩambĩrĩria 13 na igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai nĩ mwĩhokeku na reke tũhoe nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai. Ngai ũtũ ũrĩa ũtũraga tene na tene, thengiũ baba, thengiũ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ mwathani, kuona nĩ watũturanĩra na arĩa me muoyo baba. Harĩ mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ Ngai, kwĩ mũthenya, kwĩ ranji, kwĩ ũtukũ, kwĩ mathaa marĩa mothe kũrĩ Ngai, ndahoya ũmũririkane na njĩra ya mwanya. Thengiũ nĩ kũmũrehe kwĩ YouTube channel ĩno mwathani, ũrotuĩka wa gũcokia mahoya marĩa mothe akũhoete mwathani, na ũrotuĩka wa kũmũhe hinya Ngai na wamũririkana, ngumo na ũgoci igũcokerere. Niĩ ndĩ Maggie mwathani ndahoya tu ũndũmĩra, roho waku mũtheru akorwo e hamwe naniĩ, ciugo iria ngwaria itigakorwo ciĩ ciakwa, no cikorwo ciumanĩte na kũrĩ we, na iteithie mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria na ũrona video ĩno baba. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, ndahoya na ndacokia ngatho, amen and amen and amen. Now, tũgũthiĩ na mbere na kĩambĩrĩria 13, na haha nĩ harĩa Abraham matiganire na Loti. Rĩu gwakinyire handũ bũrũri imagine indo iria marathimĩtwo nacio nĩ Ngai ciarĩ nyingĩ ũũ atĩ kũrĩa mathire matingĩaiganĩrire marĩ erĩ nĩ ũrĩa indo ici ciĩ nyingĩ. Rĩu nĩkĩo magayũkanirie tondũ arĩithi a Loti na arĩithi a Abraham nĩ mambirie kũgucania. Rĩu makĩona handũ ha mahĩtanie rĩ, reke ma separate ũmwe athiĩ na Abraham akĩhe mwana ũcio wa brother yake chance njega mũno akĩmwĩra cagũra ũthiĩ kũrĩa guothe, cagũra kũrĩa ũrona nĩ kwega ũthiĩ, kũrĩa kũu kũngĩ nĩ niĩ ngũthiĩ. Reke tũthome tũigue. Nĩ ũndũ ũcio Aburamu akĩambata akiuma Misiri agĩthiĩ Negevu, arĩ na mũtumia wake na indo ciothe iria aarĩ nacio, na Loti agĩthiĩ hamwe nake. Aburamu nĩatongete mũno na ũtonga wa mahiũ, na wa betha, na wa thahabu. Ũtonga maita matatũ. Ũtonga wa mahiũ, mahiũ nĩ maingĩ biũ, betha na thahabu. Kuuma kũu Negevu nĩathiire kũndũ na kũndũ o nginya agĩkinya Betheli, o harĩa aambĩte hema yake rĩa mbere, gatagatĩ ka Betheli na Ai, na hau nĩho aakire kĩgongona ihinda rĩa mbere, na Aburahamu Agĩkaĩra rĩĩtwa rĩa Jehova ho. After gũthiũrũrũka gũkũ guothe athiũrũrũka Abraham rĩ, nĩ acoka o Betheli. Na Betheli nĩho akaĩire rĩtwa rĩa Ngai, nĩho akĩire Ngai kĩgongona, nĩ acoka ho rĩngĩ. Koguo mũndũ no athiũrũrũke na wĩkore nĩ wacoka handũ harĩa mwambanĩrĩirie na Ngai. Tondũ nĩ ũhonokaga. After kũhonoka rĩngĩ maũndũ marĩa ũreciragĩrĩria ũrendaga mekĩke pap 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 matinekĩka, ũkona hĩ anga kwa Ngai maũndũ matirahiũha, ũkauma ũgathiĩ. No reke ngwĩre, ũgũrũra na ũgacoka ho o kwa Ngai. One hĩ kaba kwa Ngai kaba gweterera. Na rĩrĩ, Loti arĩ, Loti ũrĩa Na rĩrĩ, Loti ũrĩa maatwaranaga na Aburahamu, o nake aarĩ na ndũru cia mbũri na cia ng'ombe na ndungata nyingĩ, waigua? We ndaarĩ na betha na ndaarĩ na thahabu, aarĩ na ndũru cia mbũri na cia ng'ombe. Bibilia ĩkoragwo ĩ very clear. Kĩrĩa arĩ na ũtonga maita maya, ona nĩ ũtonga ũmwe tondũ nĩ mahiũ, akĩrĩ na mahiũ. No waigua Abraham arĩ na betha na arĩ na thahabu. Okay, nĩ ũndũ ũcio bũrũri ũcio ndũngĩahotire kũmaigana ũrĩithio ũrĩ hamwe nĩ tondũ indo ciao ciarĩ nyingĩ mũno, andũ andũ matingĩahotire gũikarania hamwe. Yaani mũgatonga nginya mũtingĩhota gũikarania hamwe nĩ ũrĩa mwĩna indo nyingĩ Ngai ũrĩa amũrathimĩte. Amen. Rĩu nĩrĩo no hoere mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ, yaani Ngai arogũteithia, yaani Ngai aronyita ũndũ ũcio ũreka, ũndũ ũcio ũreka Ngai akwĩhokere indo ciake tondũ nĩ ũrona Bibilia Ngai angĩtua gũkwĩhokera indo ciake nĩ nyingĩ, yaani ũtonga wa Ngai nĩ mũingĩ ũũ atĩ, nĩ ũkaingĩra kambuni ũkagũra share nini, with time ona nĩwe hakuhĩ ũgũre kambuni ĩyo yothe ĩtuĩke yaku. Nĩ Ngai gũkũrathima. Na nĩ kwagĩire ngũĩ gatagatĩ ka arĩithi a Aburamu na arĩithi a Loti. Akaanani na Aperezi o nao maatũũraga o bũrũri-inĩ ũcio hĩndĩ ĩyo. Nĩ waigua to tu? Can you imagine nĩ bũrũri, rĩu ndingĩkwĩra kana nĩ ta rĩu ndikĩrĩ na measurement cia kũmenya kana nĩ ta bũrũri ta Kenya ĩ, lakini whichever rĩ, no imagine andũ mena ũtonga atĩ nginya bũrũri matirahota matiraiganĩra andũ erĩ. Andũ acio marĩ na ũtonga ũigana atĩa ĩ ma? Matiraiganĩra marĩ erĩ. Na ũmenye nĩ kũratũra andũ angĩ metagwo Akanani na Aperezi o kuo. Ngai arotwĩhokera ũtonga ta ũcio ma Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio Aburahamu akĩra Loti atĩrĩ, Nĩ tũtige kũgĩa na ngũĩ gatagatĩ gaitũ nawe, kana gatagatĩ ka arĩithi aku na arĩithi akwa, nĩ tondũ tũrĩ andũ a nyũmba ĩmwe. Nĩ ma, ngũĩ ti njega. Andũ a nyũmba ĩmwe mũtibatiĩ gũkorwo na ngũĩ, tũbatiĩ kwendana. Githĩ bũrũri ũyũ wothe ndũrĩ mbere yaku? Nĩguo oririe rĩu mwana wa brother yake. Reke tũtigane. Wathiĩ mwena wa ũmotho, na niĩ ngũthiĩ mwena wa ũrĩo. Wathiĩ mwena wa ũrĩo, na niĩ nĩngũthiĩ mwena wa ũmotho. Loti nĩatiirire maitho, akĩbaara akĩona atĩ kĩaragana gĩothe kĩa Jorodani kĩarĩ na maĩ maingĩ, gĩgakĩhaana o ta mũgũnda ũrĩa wa Jehova, na o ta bũrũri wa Misiri ũrĩa ũng'etheire Zoari. Hĩndĩ ĩyo nĩ mbere ya Jehova kũnũha Sodomu na Gomora. Nĩ ũndũ ũcio Loti agĩĩthuurĩra kĩaragana kĩa Jorodani gĩothe na akiumagara erekeire irathĩro. Andũ acio erĩ magĩtigana. Ĩni, nĩ maatiganire tondũ indo icio ũngĩkorwo nĩ nyingĩ ũguo-rĩ, matingĩahotire gũikarania rĩngĩ. Andũ acio erĩ matigana-rĩ, Aburahamu agĩtũũra bũrũri wa Kaanani. Aburahamu agĩtũũra bũrũri wa Kaanani, nake Loti agĩtũũra matũũra-inĩ ma kĩaragana kĩu, akĩamba hema ciake hakuhĩ na Sodomu. Hakuhĩ na Sodomu, na rĩrĩ, andũ a Sodomu maarĩ aaganu na makehagĩria Jehova mũno. Nĩ waigua? Loti ndaikaraga Sodomu. Ambire hema yake hakuhĩ. Sodomu yarĩ itũũra na Gomora yarĩ itũũra, no ndathire gũikaraga kũu thĩinĩ. No rĩu thĩna nĩ atĩ gũkĩninwo kwaninirwo andũ othe. Whether wĩ thĩinĩ kana wĩ nja, ĩngĩ affect mũndũ wothe wakuhĩrĩirie itũũra rĩrĩkũ. Koguo ambire hema yake hakuhĩ na Sodomu, na rĩrĩ, andũ a Sodomu maarĩ aganu na makehagĩria Jehova mũno. Aburahamu na Loti matigana-rĩ, Jehova akĩra Aburahamu atĩrĩrĩ, Ta tiira maitho maku na igũrũ ũrĩ o hau-rĩ, ũrore mwena wa gathigathini, na gũthini, irathĩro, na ithũĩro. Bũrũri ũrĩa wothe ũkuona nĩngũkũhe ũtuĩke waku na wa rũciaro rwaku nginya tene. Imagine, to gũikara tu, tiira maitho maku. Imagine ũcio nĩ Ngai arakwĩra tiira maitho maku, ũtonga ũrĩa ngũkũhe to waku tu. To waku, to ũtonga atĩ waku, aa, nĩ wa njiarwa, ciana ciaku, ciana cia ciana ciaku, yaani nĩ ũtonga ũgũtũra wĩ bamĩrĩ-inĩ yanyu. Wow! Nĩngatũma rũciaro rwaku rũingĩhe o ta rũkũngũ rwa thĩ, na kũngĩkorũo kũrĩ na kũrĩ mũndũ ũngĩhota gũtara rũkũngũ rwa thĩ-rĩ, o na rũciaro rwaku no rũgĩtarĩke. Rũkũngũ rwa thĩ. Ũkĩra ũthiĩ ũtuĩkanie bũrũri ũyũ, ũraihu naguo na wariĩ naguo, tondũ nĩ ngũkũhe guo. Ũkĩra, imagine Ngai agĩkwĩra amka, thiĩ. Ũrenda gũthiĩ kũ? Ũrenda gũthiĩ gwetha wĩra kũ? US? Ĩĩ, oya visa, thiĩ na wĩtĩkio. Ũrenda gũthiĩ kũrĩa guothe ũrenda gũthiĩ, amka, amka. Ũngĩkorwo Ngai nĩ erire Lot, nĩ erire Abraham ũkĩra, ũkĩra ũthiĩ. Imagine onawe ndũgakue ngoro. One thing nyendete kĩrĩkanĩro, Nĩ gũkorwo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩheaga mũndũ hinya. Na thaa ici ngĩthoma kiugo gĩkĩ kĩandĩkĩtwo, yarĩ rũgano rwa Ngai na Abraham. Na Abraham ndarĩ ho hau nĩma, no wĩho nĩ niĩ nawe. Na nithuĩ tũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ. Koguo ici nĩ blessing tũbatiĩ gũ claim as in tũbatiĩ, nĩ irathimo citũ. Mũndũ eraga Ngai, ũkamwĩra Ngai, ũkera Ngai atĩrĩrĩ, Ngai wauga werire Abraham ũkĩra ũkĩra thiĩ, ona niĩ Ngai ndigũkuĩra haha, ndigũkuĩra itũra rĩrĩ Ngai, nĩ ndarega gũkuĩra itũra rĩrĩ, thĩna nĩ ũkinyire mũico, Ngai nĩ ndarega mathĩna makwa, ũngĩkorwo ta rĩu gwitũ mwena ũrĩa nyumĩte mwena wa Mũrang'a, kwĩna thĩna mũingĩ biũ, side cia Makũyũ. Ngera Ngai, Ngai niĩ nĩ ndarega gũkuĩra kũndũ gũkũ tondũ riũa rĩatua kwara bũrũri ũcio rĩaraga biũ, niĩ Ngai nĩ ndarega mwena ũyũ. Mũndũ ũĩ mwena wa Kambiti nĩ ũĩ riũa ũrĩa rĩaraga, niĩ Ngai nani no nyende kũgĩa na mũgũnda Kinangop na gũkũ kũgĩaga waru, no nyende Mwathani onani kũgĩa na mũgũnda onokorwo nĩ Kiambu, ĩni. Ngai akĩrire akĩrire Abraham, ũkĩra ũthiĩ, o na niĩ Ngai nĩ ndauma itũũra rĩrĩ, ndathiĩ na wĩtĩkio. O toguo Abraham aumire na agĩthiĩ na wĩtĩkio, na niĩ Ngai wĩtĩkio ũcio wa Abraham nĩguo ngũ apply thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. O nawe wĩ hau, ndũgetĩkĩre gũkuĩra wĩra-inĩ ũcio, usikubali gũkuĩra hau ũrĩ, ndũgetĩkĩre, umagara ũthiĩ. O na Ngai nĩ erire Abraham, toka uende. Thiĩ, kũrĩa guothe ũkuona na maitho maku, kũu nĩ ngũkũhe ũgwĩgwatĩre. Na to we tu, nginya njiarwa ciaku. Koguo kiugo kĩa ũmũthĩ ndĩrakwĩra atĩ, ũngĩkorwo Aburahamu Ngai nĩ amwĩrire, nĩ ngatũma rũciaro rwaku rũingĩhe o ta rũkũngũ rwa thĩ. Na kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũngĩhota gũtara rũkũngũ rwa thĩ-rĩ, ona rũciaro rwaku no rũgĩtarĩke. Ũkĩra ũthiĩ. That is the word. Ũkĩra ũthiĩ, tiga gũikara hau ũikarĩte rĩngĩ. Nĩ ũrĩrĩte mũno, nĩ wĩcoketie mũno. Ũkĩra ũthiĩ, ũtuĩkanie bũrũri ũyũ, ũraihu waguo na wariĩ waguo, tondũ nĩ ngũkũhe guo. Imagine. Hmm? Thiĩ ũgĩkĩrĩmaga ũkĩnjĩra, Mwathani, ndauma thĩinĩ wa Mũrang'a ndaingĩra itũra rĩa Kiambu, baba reke ngacĩre ndĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Ndauma gũkũ ndathiĩ Naivasha. Baba reke ngacĩre ndĩ Naivasha. Ndauma gũkũ ndathiĩ ndathiĩ Kakamega, ndathiĩ Eldoret, baba reke ngacĩre. Ndauma gũkũ ndathiĩ Saudia, baba reke ngacĩre ndĩ kũu. Kũrĩa guothe ũgathiĩ, reke tu Ngai wakwa agatũma tu ũgacĩre wĩ bũrũri ũcio. Nĩ ũndũ ũcio, Aburahamu akĩambũra hema yake hau hau, akĩambũra hema yake, agĩthiĩ gũtũũra hakuhĩ na mĩtĩ ĩrĩa mĩnene ya mĩgandi ya Mamure. Kũu Hebironi, na agĩikara na agĩakĩra Jehova kĩgongona hau. Koguo kũrĩa guothe athiaga nĩ agĩaga na, nĩ anyitanagĩra na Ngai na maũndũ na ũndũ wa kũmwakĩra kĩgongona, kũmũcokeria ngatho tondũ Abraham nĩ atwaranaga na Ngai biũ na Ithuĩ rĩu tũrĩ Christians tũthiaga kanitha, no nĩ wona rĩu hĩndĩ ĩyo ya tene na tondũ Abraham arĩ mũrathime arĩ na ciana, arĩ na andũ andũ a wĩra marĩ aingĩ mũno mũno mũno, no tũgũkinya handũ tũmenye andũ acio marĩ aigana, na arĩ na mahiũ maingĩ koguo ti ta ithuĩ ũngĩkora bamĩrĩ-inĩ mũrĩ andũ atare. No tondũ nĩ arathimĩtwo ena andũ aingĩ rĩ, nĩ akaga kĩgongona na gũkagĩa na ihinda rĩao kũnyitanĩra na Ngai. So, harĩa hothe ũrĩ ingĩkwĩhoya, kiugo gĩakwa kĩa ũmũthĩ kiuma atĩrĩrĩ, ndũgetĩkĩre gũkuĩra hau ũrĩ, no. Ngai nĩ erire Abraham aume athiĩ, onawe uma ũthiĩ. Ũngĩkorwo handũ hau ũrĩ hatiragũkenia na nĩ ũratecekera ho, Oya magũrũ ũthiĩ, ndũgetĩkĩre gũkuĩra ho, ndũgetĩkĩre. Ona Ngai nĩ erire Abraham tondũ harĩa Abraham atigirwo kwarĩ, sidhani kama kulikuwa kuzuri but nĩ wona ona kũrĩa athire ti atĩ kwarĩ kwega tondũ gwakĩrĩ irĩma-inĩ. No Ngai nĩ atũmire agacĩre. Ona kũrĩa ũrathiĩ ũngĩkorwo ndũrona wega ũrĩa kũhiana, thiĩ na wĩtĩkio. Thiĩ na wĩtĩkio tu na Ngai waku egũkũrũmĩrĩra. Ngai waku egũkũrũmĩrĩra nginya kũu ũrĩ, nokuo Ngai egũthiĩ agũteithĩrie. Thengiũ mũno makĩria nĩ kiugo kĩa ũmũthĩ. Genesis 13 ndĩkoragwo ĩ nene. Sijui you can see it. Haikuangi kubwa sana. 13 na nĩ twarĩkia gũthoma kiugo kĩu na nĩ kĩahe hinya mũno makĩria atĩ ndikaige biacara yage gũ pick. Ning'ang'anie hapo nginya ndwarage depression? No, mĩhinge na nyume na thiĩ. Yes, ndikang'ang'anĩre handũ hamwe ũguo na hatirĩ na umithio. Nĩ wega hũthagĩre kiugo, githĩ Ngai ndwerire Aburahamu aume athiĩ magayana na Loti, ona niĩ nĩ ndahinga wĩra ũcio, nĩ ndauma haha, Ngai ndathiĩ na wĩtĩkio. Githĩ Aburahamu ti baba witũ wa wĩtĩkio? Ĩĩ ndathiĩ na wĩtĩkio ũcio wa Aburahamu. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa harĩ we, atĩ ndũgatuĩke wa gũkuĩra handũ hamwe, ĩtĩkĩra gũthiĩ, ĩtĩkĩra gũthama, ĩtĩkĩra Ngai agũtongorie na ũthiĩ na wĩtĩkio na Ngai waku arogũkinyia na akumĩrĩrie harĩa irathimo ciaku irĩ. Thengiũ mũno makĩria, mũno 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 makĩria, Ngai akũrathime nĩ gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ nginya mũico, kĩrotuĩka gĩa ũteithio thĩiniĩ wa mũtũrĩre waku na Ngai arokũigua na njĩra nene mũno makĩria. Na kiugo gĩkĩ okorwo nĩ gĩa gũteithia, ĩtĩkĩra gũ share na mũndũ ũngĩ ũngĩenda tu aigue kĩmũteithie na kĩmũmĩrĩrie. Na haha twaragia tu kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai na kũmanĩrĩria. Ngai akũrathime nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.